Kuivanga. Unaweza kumwambia no we giturio hau. Yo hete. Yo neti no ikirwo ni somebody else. Yes. Yeah. Mundu alameta go risk takers. Yes. Yeah. The most unfortunate thing is that we are very cautious. Ati no agu gukorwo na neti ikorwo ni riu miaka yaku ni mikinyu na ndirakiuga neti ino physical no agu gukorwo ke imagine ketha riri waikara gokimenyaga ati uyu urageria ngituika ni eka atiri orokoro he mundu rajiria wake aramwirire happy holidays mutumia muhiki wake muhiki uria arenda kuhikia aramwera uguo awiri happy holidays Tiko ijire kego na kweli wathukire uthuri marehanite kurehana yes kuma last year ginya weekend ire rathirire tiga riu ino turari no ina thiguku ire ngitararikana yale ya mweri cigana iyo akimwandikira happy holidays yes yeah akimuria what do you mean akemwera mimi nishajitoa oya yugo mbwire nishajitoa waya make onoke nyihanyihiro ndakirogia mwaka nawe aza eterere hau ndakirogia mwaka nawe onoke nyihanyihiro araika mathabu akona mwaka watigie meri iri akarigwo ni kiki ngietereire na yona graph yaku rekoretwo giikuruka ndio mwirire maundu maingi riu cera mwirire happy holidays yes riu mundu aikwirire happy holidays ri na ithe tiko kiuga ni akwendithiria thiguku njega mutari nake ana thiguku na tugaga uguo ni ya Christmas tia tino ya twerovu akwendithiria mutari nake mutire ratha rero gwiraga riu ni atuikire ri akinyire handu hangi hangikorwo riu hekiriga tondu ucio mwenake na kio iguite gatutura keina akiuga ucio we nake ndakwendete nake ucio wendete nake ni akwende nake ucio tendete ni akwendete nginya agira handu akiuria atiriri ithabu riri no rimenyaga agiko no mutwarane na mundu kuma last year ri mucoke tu ni undu wa tumaundu tutai kuna kuria turi very petty tondu andu aingi morana no no the reason is you might think they are petty no ni hakoragwo na underlying issues ire ikoretwo irehanite no kohi ni maundu financial tumaundu here ni there ni onete mundu ungi mwega iondu cia muthe na ni miena eri ndugecira ati no mwena ati wahiki ati nio mathiaga uguo ona arume mundurume ngituika ati ni ona mbeca ri agiciragia babatire kirathi akona mundu ndirari nake ri ona kamona ni akurire ona riri ningi ukona kuria muthia kunywa nake no kona ni etikagira ri ti ni atonyaga kuu ri riu kambia kuona mundu ucio ni mundu cheap ni urenda kwa babatira riu guthimika wa iga iguru hanini urenda kwa babata kidogo umurehe haria mawimbi mundu ukota kuria seafood mundu kwata kuria kangauru na riu uyu mwambanirie nake tondu akiri kanyamuri ni mundu wa nguku kiria areta ni nguku tu na baru bypass cia kurengerwo ugucamithio niu ni urenda mundu kwata kuria ki seafood na mundu kuria irio na cia homa na mundu riri ukureherwo kangauru gegothe kena nginya maguru mako ria mako mahana na akamenya kurutania kangauru kariku kangauru kau andu akairo ni herwa kwenda wagoera rira omorete ari nyamu icio kagauru akena nginya moko ndu gaikara go agakora kasametwo thani nya karigu gakurira atia riu ni mundu ucio ni wa baru na nguku ni urenda mundu wake wa kangauru niki gikugirio umwire happy holidays na ni wonete okay of course no wonete atiriri besa mani nuona wina mbia muthuri uyu besa gutire kindu utonaga in fact let me tell you besa ni ire magnet yacio ona ndubataraga kwira mundu njethera asa ni igucagiriria ona wikarite uguo besa ikiugaga cio cienyewe they is screaming in the pocket uyu arenda mundu ungiria kangauru uyu arenda mundu ungiria kangauru uyu arenda mundu ungiria kangauru in repeat mode giya koneka mundu ngiria sifu ona ria ala twarwo akaria kangauru koguo wenda guka kugieka ati karia gukambagiriria atia asa na no ukumuona niki gikugiria wandikire ucio wa ngukuna kiria na baru umwandikira pe na iguku oi giya kora iguku
wena muiki uraria iguku Nonginya ngimucenjia ona kuria urathiaga ni ugucenjia muiki ukwiraga ati okorwo ni uramwikirira kindu ati umutukanirie na kamugio umutukanirie ati si upikisha venye ulikuwa umepikisha last time ilikuwa nini akakwira atiriri ai si tumatumbo na kanyama tu alafu iwekwe waru tena matumbo makoro me maigi ucio no nginya ngimwira happy holidays apate Kilimani Wathi nginya Chinese restaurant. Yes. Yes. Ni kwenda kuingira Chinese restaurant no karia. Na mundu ramenya ringi ona gwe courses. Yes. You are getting it? Yes. Because you have money. We na bia tell let me tell you. We na beza okuria gwitagwo Westgate. Kuria iguru. Yes. Okorera kou na mikawe ngejigwa guku Nairobi ire yagwe githiururukaga. Ati haria warumira giciko kia mbere. Iho riri kiria. Mukani urathiururuka. Mukani ugarurukire. Amenyerete basi. We umenyerete kunduramba kuonjithio. Mwina mutumia mwira muiretu ucio waku. Mukaonjithio kuma muico nginya muico ri. Haria hakirago. Yes. Okuria gwakirago kuria Kamakis. Ona ndikirago urahurira thimu we hau. Teko nguo ni guka tukite. Goko gatari kanene muno. Atika me muno. No marineti. Omarineti. Ajita. Ndoe muhiki ucio waku kiriendete. Yes. No nagekwa ata marinated. Mwakinya hau kindu kia mbere tondu kirago ndi amwe na nginya ndi akuwiri. Kindu kia mbere ni gutengera nyama-ini cia andu aria angĩ akirekaga kimoya kanini. Akimoya kanini. Nigetha muikare thi. Yes. You something wagia bia ri. Agiriga kwira atiriri. Now it is time. Yes. You look for somebody else. Wakira ucenjie kirathi kiu. Ucenjie ri mundu ucio. Nigetha mwababate na ni mundu nginya dressing yake ri ti mundu wa jeans ici ndaruka nguthuru out aca wanyita ndoi kwa andu moe. Let me tell you ni kuri you might end up having muhiki waku uria mwinake aturagio ni jeans icio ndaruka kuria agikira muthemba ungi hindi amurathie event. Yes. Agekira dress. Agekira dress. No kwina mundu urera muhiki urera atiriri nataka nikupeleke Friday twende dinner. Guko gwitagwo ke haha kira Thika Road. Mark K. The Mark. The Mark. Mukawa. No anyita. Nio ngue ire yaguo gwikirwo. Ihinda ta riu. Yes. Uyu waku no mifutwo mitaruku. Na redina. Uko wako wapugire direki. Nakahota gwikira kadurezi redira aroka nakira na niyo mwerira ndira na uthi gukugura irio cia hwaini agoka na mifuto jeans icio ndaruka Hennessy hetagwo Hennessy kana Hennessy niho amutwara. Yes. Okete na jindi iyo yarutie gutarukira kuma haha iguru ri yukite tarukite nginya ki mukiaria ni kwaraikia moko mukiaria ona yokera kumuhutia nigetha amenye ni uramwariria uramuhutia kuwa tarukangeirwo. What is that? No, ni kuri dress ya dinner. Yes. Ni urabatara mundu. Yes. Owe amwira atiriri na kupeleka dinner jioni. No egwe kindu gitagwo dinner dress. Yes. No ria kwihumba. No ria egwikaririri athie ku. Yes. No ria kutokerezea. Kainge na kainge dinner icio itithiagwo na kiria na ngoma. Bata ngoma. Na bata ngoma. Cienda mukanyi. Muraihu kwa hoteka mukanyi muraihu wega nazo kaikara the tithi moine throughout asa akioyaga mathimo ku. Yes. Ti oguo. Yes. Na ukakaiga thimo yake bagi-ini gakorwo silent igakorwo the conversation is between you and her. Yes. Ti utiro ke gai tona ona mufeje TikTok ucio ni kumwandikira happy holidays mutwarire ndire no ari TikTok arona muveje ogora na wira kanyamo wina indo ciaku na ni urona hena andu angi maikarite metha ino nengi haria andu mararia maroranite mahoreire netha ino tumaga muruthi uria mbuku ongire aze brother out netha okwandikirwo tu happy holidays
rohoro weke atia othire rohoro thire ne bia itumaga rege wagi wacio igatuma rege uikare level yo riu ya mundu ucio level ya ucio riu level yo rĩrĩa ire tuĩkanĩirio neka rĩ no tangĩenda mũndũ mũtheũku mũndũ ũrathi mwĩna ekĩrĩte mũkanya ũcio na akwaria gĩthũngũ ategwĩciria tiwa kwamba gwĩciria kuga atĩa na gĩthũngũ akarera gĩkũyũ agatranslate gĩkiuma ũthiĩ wona ũgĩthũra indo kanyamũ yes fine things because you've got money mula uko nayo bwana no rĩu we ũkoraga nake mwena ũrĩa nake no taguo wanyita nĩ arakũrora akarora onake no egũkwandĩkĩra happy holidays akona rĩu we either nĩwe wĩna tuo kana hena mũndũ ũngĩ onete wĩna tuo makĩria acio na memenyaka tondũ spectrum yothe nĩ yao kũrutia nginya ũrathuria ya ũigua mena mĩaka 70 na akwandĩkĩra happy holidays tondũ nĩ kĩonire ũmwe wĩna many mandĩkanagĩra hau kaigua makĩra nũmba ya huyu tu nĩ ndawa tondũ he ndawa ainũkaga tondũ ndĩnyuagĩrwo kũndũ kũngĩnyuagĩrwo nyũmba lazima afike home mapema tondũ ndawa ĩnyuagĩrwo mũciĩ ndĩkuagwo koragwo fridge throughout onake nĩ ũgwĩka atĩa agũkwandĩkĩra tondũ rĩngĩ nawe rĩu nawe style ciaku rĩ maũndũ maku rĩ nĩ ma ũguo yani titokoragwo na msimamo yani titokoragwo na future tita wĩna rũciũ wona mbia ciaku ndũrĩ na msimamo no rĩngĩ na rĩngĩ especially mbeca icio igua cia matiribu tekiumia gĩkĩ wĩna ngiri pepite gĩkĩ ĩngĩ ndũkomba ũrakomba ndũrĩ kĩndũ atumia nĩ mendaga stability ũndũ aramenya nĩ reliable nĩ aramenya ngiri icio 50 tondũ nĩ cioneka na next week no ikorwo ciĩho icio 50 nĩ egũikarania nawe tondũ wendo wothe rĩu ona angĩtuĩka kwendete atĩa haga mbia nĩ ta kũrĩa irio itarĩ cumbĩ ona ũkũhũtĩte atĩa ona ũciruge atĩa kwanja ndũma ona ũrĩa ndũma ĩtarĩ cumbĩ ona ĩkorwo rĩrĩa ya mũtutu there has to be a problem so mona ikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ ĩno thĩ ndĩrĩ na kuohanĩra na wanyihanyihĩrwo nĩ gũthonga hatirĩ na ũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ gweterera ũtonge wanyihanyihĩrwo agathonga ningĩ ũrageterera mũndũ atonge na kwĩna itonga ũramweterera wake abothi ũkana icio cia itonga atonga nĩ agagũkora ũngĩcoka ũthiĩ wone ũru na kũu mbere rĩ ĩgũkerĩrĩra I'm telling you asante sana